Kilomita nini kuma muciĩ wa Nakuru nĩ itura rĩa Barnabas na harĩa niho mũtino ũyũ ũhanĩkĩire thaa 8 cia ũtukũ thutha wa ngari cia gũkua maguta kũgwata mwaki na gũtuthũka ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie gĩthagathago kĩnene. Today this morning at around 2 we received a report from the radio room that there is an inferno within Barnabas area. 4 vehicles and especially 4 tankers have been burnt to ashes. 1 FH Mitsubishi and 1 lorry. Ngari ici cia gũkua maguta ikoigĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara nĩ matereba acio ĩndĩ macokire gũkĩrio nĩ mũtino wa mwaki ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie andũ erĩ kũgurara na njĩra nene. We had no fatalities other than 2 casualties which were sighted landing while at a place of fire. Ilikuwa imezimwa akaendea mafuta. Sasa moja ile mbaya. Akachomeka pale akiendea mafuta. Aikari mwena ũyũ magĩtarĩrio gwati ũrĩa ũmahurumũrire kuma itanda-inĩ ciao. Matamenyekana nĩ kũhoria mwaki kana nĩ kũigĩrĩra ndira cia ndege gũthara mĩoyo yao. Niĩ na niĩ tondũ nyuma mũkĩra na ngwĩraga mũrata wakwa hau ũguo andũ matibatiĩ gũkwĩrĩria hau rori-inĩ ĩyo. Niĩ ndathiĩ na niĩ ndoka kuoya gatuthi gakwa nĩ tondũ gatuthi gakwa nĩko ndĩagĩra ndona nĩkuo andũ matengerete na mwaki ndathiĩ kweheria gatuthi gakwa. Ni bahati ya Mungu, upepo ilikuwa naangalia pande hii. Ingeangalia pande hii ingemaliza. Mpaka imevuka. Unaona sasa kwa rami ndio ilikuwa naenda sana. Sasa hivyo ndio tungeomba maroli ya mafuta itafutiwe parking yake. Naambia watu wetu kama hii 6 months ya mafuta wasichote mafuta na mitungi wakwe wakipaki gari kwa parapara na undie gari parking maana sasa kupakiwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.